ikigera hau mathaini ma thaa 10 cia kiroko niguo aria maikaraga hakuhi na thoko ya indo cia bao mwena uyu wa Githurai 44 mokiririo ni mwaki uria gutheremaga ta wa nyeki. Kuringana na uria hurirwo thimu rucini ndi gwakwa njirirwo ni kurahea na gutiri undu ungi njikire no guka njukire na thutha wa guka ndakora ndima ni kurahea na kuma hau ni tukigeririe na twakiurira thima moto mwaki na ciagiuka. Ni ngukirite kama kawaida tene nigetha ngithie thoko nigetha ngirehe indo nigetha ngimahariririe magiuka magikora indo iri hiu no nie ngithie ndinona kuhiru ngicoka ni ngorire mwaki ni unyitire koguo na riu wira tutikuhingura muthenya wa muthi tondu ni tugitungania na mutino wa mwaki. Kumia itanda cia gukomera ite macini cia goro gatagati ka ingi ciheire na gutuika muhu kuona itingihotire kuhonokio ni uria mwaki uma munene na iria ihonokirio ni iria citaima nyumba-ini cia rienderio. Tukinyire twakora kuhite guothe na guthii kindu na kimwe gitu tuhonokirie. Ngari cia kuhoria mwaki ni cigeririe gwika mituki niguo kugiririria gutherema kwa mwaki ucio ona gutuika maima acerere kuona indo cia makiria ma milioni 100 ni ikurikitie kuhia andu makiria ma 1000 magitigwo matari na mawira. Thutha wa gukigeria kuhoria mwaki ni uthire na mbere na wahia na wacina indo ciothe. So riu hathara iria turatara haha ni hathara mbeca nyingi mamilioni ma mbeca ona ngimena maruni vengi angimake makombeirwo mbeca ni andu riu hathara iria yonekete ona ndirioneka. Thoko yakwa iraila Afrika indu ta milioni 3 no riu twetara nginya machine na indo iria ciahia nginya structure kindu milioni 7 ni ciathira. Ahori biacara maugite matigitwo matari na wiki angi makierethera matioi kuria mekwanjiriria kuona ona indo iria mararihitwo ni aguri mathondekirwo ni irekirie kuhia riu makioria thirikari na andu a wendi mwega kumakua tha. Gugota nginya ni indo cia kuruta wira nginya macini nyo no ndiarie njuge mundu ngihota gututeithia na ri twone nginya thitima cia kuruta wira no tukene muno. Uguo ni ingiorio na mheshimiwa hari ari anyitanire na ithue oke tugie na kamiti na nigetha tumenye shida ya hau ria tungimitatua tondu mugunda nduri thina tondu andu makicinagirwo tondu mugunda ni urendwo kana ni kurakienda gwakwo manyumba ma ngoroba. MCA wa gicigo giki Naftali Mathenge uria gwikinyitie mwena uyu ni akinyanirie kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka no auga ni meguthondeka kamiti ya guthuthuria kihumo kiaguo na ho kumenya uria ahuri biacara cio mangiteithio. Tutire twamenya kihumo kia mwaki kuria umire na riu ni tuguthondeka kamiti nigetha tumenye kana ni thitima kana ni sabotage ya mundu no ene mugunda matina thina ni tondu acio ona umena biacara kundu kuriku guku. Mwaki-ini ucio gutire mundu ugurarire na riri ni ria gatatu mwaki ta uyu gututhuka thoko-ini ino niyo hathara iria rokire gutunga ahuri biacara guku mwena wa Githurai 44 kumana na mwaki uria rokire guthunduka mathaini ma rucini na gucungiriria hathara ya mamilioni ma mbeca riu makioria thirikari ingirire niguo kumateithia. Handu-ini ha Njata TV ndi mwena wa Githurai 44 kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Njeri wa Njoroge.